course, a very WCW to all the ladies out there. Twanjĩrĩirie na a very WCW to you, Shiro wa JP. Ũgĩtũinĩra rwĩmbo rwaku mwaki. Na no tũkũinĩirwo materetha nĩ Jane Muthoni. WCW to all the beautiful ladies. Say ah. Hakuhĩ njuge. Thank you mũno Ngai witũ nĩ ũndũ wa gũtũhe muoyo mũthenya wa ũmũthĩ, the 17th of November 2025. Twĩ gũkũ mũthenya ũyũ wa WCW nĩgetha tũkorwo tũgĩcanjamũka na arata aitũ arĩa me gũkũ Kenya na kũraya na Kenya. Nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa muoyo, nĩ ũndũ wa gũkũ, nĩ ũndũ wa thikĩrĩria aitũ arĩa me thĩ yothe handũ ya rũma, na makĩria tũgakĩhoya Ngai ũtwarane na ithuĩ ũmũthĩ tũkiumagara na tũgĩcoka nĩ tũkuona kana tuone. A very good morning. Na niĩ njĩtagwo Baby Top. WCW to you. Wajiko, I'll start with you. Happy WCW, mama. Can you see me? I'm just here. We are trying. We are like this, like this. I'm hiding my eyes and I had some grasses. Hey, But hey, then I hey. said, oh, It's control, on behalf control. of the ladies, let me control Rariro. WCW. Happy WCW to you. Niko salama. Nĩ ũrainũkire. Ndaugire kũ control nĩ Monday. Monday nĩguo kũigĩrĩra. Tũkaharũrũka. O mĩthenya ĩno ĩngĩ ũtarĩ na kamera. Ona ti kamera. Ĩrĩ nĩ kĩrĩa. Cũcũ witũ anjĩra atĩrĩrĩ, na hurũke ũhoro etagwo Gladys Muthoni wa Kĩrũmba. Ĩ ũmũthĩ mwarĩ wa Mbuni nĩ wegũthagũtha. Mwarĩ wa Mbuni nĩ wegũthagũtha. Kidogo kidogo masani ni nini? Mwarĩ wa cũcũ Tikwenda. nĩ wegũthagũtha, ndũkamake. A very good morning. Good morning. WCW to you. Thank you, and you too. And all the little girls and young girls in your age. Metagwo atĩa? In your cup. Yes, age group, age yeah. group. Yeah, in your age group. Yeah. Happy Karibu sana. WCW to you, all of you. WCW to the other one who just joined us. Happy WCW Hey, for welcoming me. Hey. Yeah, I take it very positively. Oh, and I sorry. join you. Good to see you this morning. Sorry, the date is 19th. Oh, today is 19th 19th of November. Eh. Yes. All right. So that means, oh yeah, I get it. I get it. Sasa kusema 19th Grace ni gashirithi. Gasherithi. Kukosea. Gasheri. Mm. Hiyo ni kitu ya kusema uniambie 17th ni wewe, hata wewe 19th ni wewe. Sasa hiyo ni kitu ya kukasirikia mtu shuari. Hata hiyo 19th ni wewe. Shuari. Happy WCW wewe. A very good morning. Good morning. Happy WCW. Thank. I woke up to a very big message of WCW. Oh yeah. Yes. You know, I am your follower. Yeah. So right when you post, Yeah. it brings me a notification. You are among the millions. Yes, yes, yes. Thank you. Yes, if one can like 7 times, Eh. just know my like is Your there is like phone 7 is, times. singing. Just put silent. Yes. Oh, it is And not on behave- silent. And behave like a grown You up. know I can't little. hear. I'm on headphones. Why are you not hearing your headphones? Because of my swag. Yeah. Yeah, but You- I can hear myself. You are looking very beautiful. Thanks. I love the outfit. This is how we will wear on 6th. It is how we are going to wear on the K Fest. Yes. So I wanted you guys to look how we are going to look. Aki, you look amazing. Then you hold a tabra Uh-huh. of Manyata Uh-huh. like this. Yes. But now this one is RNT. And then you post for a photo. Aki, you looking fine. Thank you. You carried many for us. Not yet. Eh. We shall plan. I was talking about the Nini. The what? The message you wrote there on Muthoni aka Baby Top with a blue tick. Oh. For WCW. Yes. It is so powerful. What did you see? What? Eh. Do you want me to read for it? Eh. All of it? I know. I Let know. me. I know what I written. No, let me read, but then Eh. to our love. Okay. Yes. Our love is Muthikiriria. Yes, he's our love. Love. Ona ũrathire rĩaku. Onire nĩ manyendire. Hey, ate Oiga, sweetie. nĩ mathire mũno. Wakinya njigĩrĩra. Waigĩrĩra atĩa? Ĩgũkua love. Love. Eh. Love, hebu Hebu sikiza hii. WCW emoji ni ya love. You can't break a woman who raised a child alone and survived heartbreak and silence. She's already been through the kind of battles most people run from. Yes. She's wiped her own tears while rocking her baby to sleep. She faced long nights with no one to call, no one to lean on, and still got up the next morning and showed up for her child, for herself, for a life she refused to give up on. She didn't have the luxury of falling apart, so she learned to bend without breaking. Yes. That one is not for girls. Yeah. It's not for girls. Yeah. It is for the single mothers. Yeah. Na atumia aria makutigetwo ni athuri ao. Makarera ciana. Me man solo. Me solo guo. Yes. Ikarugama. Ta the one and only. Yes. Jane. AKA Mama Karaiko. You know? Yeah. You know what I mean? I know what you're saying. Na muthemba ucio. Yes. Ndaposti uguo athuri ni makugaga ithuĩ na ithuĩ. Nĩ ngũthondeka. Mathondekere kaũndũ. Tũcemanie Monday. No caption ĩyo angĩkorwo nawe no ũgereire ĩyo. Wĩ mũthuri. Yes. Cenjia woman wĩkĩre your name. Yes. Na maũndũ magĩkorwo me mega. Na wehe- Otherwise mũhiana atĩa? Ithuĩ tũraire wega ma twakena nĩ gũkuona rũcinĩ ũtũmĩrĩirie. Atumia. Ah, ithuĩ twĩta atumia rĩ. Our love. Ah, we love you. Same to me, sweetie. Our love. Andake manyua mbera. Nĩ nyonire. Mbera. Ndeto icio ciothe rĩ. Manyua mbera. Ndamacũtha mbera. Nona mbera rĩu ndingĩkĩaria ũhoro wa Telling you. It's not a thick skin. It's in the bones. It is in the bones. Ndani ya mfupa. Nona mbera rĩu ndingĩkĩaria ũhoro wa rũme. Ithuĩ nĩ tũkũrorwo. Laugh in a way that pleases the Lord. Haiya. Yes, good morning. To you. Ithuĩ tũraire wega. Biũ biũ. Ona message ĩyo no ĩbiti njorua ya Kothi part 2. Yes. Maũndũ marĩa ndaiguire agereire rĩ. Ona atarĩ single mother as a woman rĩ. Yes, yes. Ũcio rĩu nĩ mũgereru. Kau nĩ Mwaki ũcio twainĩrwo nĩ wa GP. Yes. Ũcio rĩu agĩũka part 2 ũmũthĩ. Tondũ ũmũthĩ nĩ part 2 ya njorua ya Kothi. Tondũ rũciũ tũgakorwo tũkĩũna. Yes. We are honoring our own girl Betty Bayo. Mũthenya wa rũciũ tutigakorwo na njorua. Niĩ nĩ ndĩrona ta ngakorwo mathiko na ndĩrona ta tũgakorwo twĩho. Tondũ wĩra ndũthiraga. Wĩra ndũthiraga. Na tũtigacokera mathiko ma Betty. Koguo wĩra ũcio tũgũkĩrutwo ũmũthĩ part 2 ya njorua ya Kothi. Otherwise tũrĩe ngano kana mwĩcirĩtie atĩa? Reke twambe tũrĩe ngano tũrĩ na ndeto nyingĩ nĩgetha ngorwo ndahota kũmapa. Haya. Tũrĩe ngano. Cabaci reke tũrĩe cia mũtu wa kabagara. Cabaci njega. Cabaci ireyũnũra. Cabaci ona we wĩ mwendia wa cabaci nĩ irakũhe baida. Rĩu Joy Millers mena mũtu wa ngano ũĩkaine ta Raha Premium ngano. Moving. Ithuĩ twĩ mwena wa Mũkũyũ kũrĩa Mũrang'a. Yes. Team Canjamũka magakorwo me Narok. Narok City. Right. Narok Town. Yes. Matwarĩtwo nĩ Tank City. Igue. Ĩno nĩ kambuni nene mũno ya gũthondeka matangi ma maĩ na magakorwo kũrĩa makĩrugũria rũhonge rwerũ rwao rwa 25. Ũguo nĩ ũkeyumĩria mwena ũcio wa Narok. Yes. Nĩgetha ũcemanie na team Kwĩgangara mena Tank City. Asante sana. Rĩu nĩ ithaa rĩa cai. Ithaa-inĩ rĩrĩ rĩngĩ tũgũkorwo twĩna part 2 ya njorua ya Kothi. It is Wednesday. Arĩa marauga ti Thursday, rũciũ nĩ Thursday na rũciũ nĩ tũgatĩa Betty Bayo. Ngai athiĩ na mbere na kũhe kĩhurũko gĩtathiraga hamwe na ciana ciake na family yao at large. Yes. Ithaa rĩa cai. Ũkĩreherwo nĩ L&T. Okay. Thank you, thank you, thank you very much. Yes, wandirikania rĩrĩ tũkĩingĩra cai-inĩ. Mwaki apohorere mwaki nĩ mũno. Ciro nĩ ũhiũhaga. Ciro nĩ ndĩkuo. Nĩ ndĩrarĩa. Ndĩrĩ igũrũ. Ndĩ na kamero. Rĩu ndĩrakũreha kĩndũ gĩtagwo copy pasting. Nĩ igua copy pasting. Ta rĩu we woka na rĩtwa sweet rĩ, ndaigĩrĩra love. We mũnyoro nĩ aragĩthire kũrĩa mbere. Reta cinema. Kidogo Kidogo nilikwambia huyu jamaa hapana michezo. Hapana mchezo. Huyu ni king mwenyewe. Huyu ni jamaa ambaye ametrainia kule ground. Jamaa anajua kila kitu. Jamaa alikuwa anafanya kazi ndani ya serikali. Kwa hivyo anajua tactics. Sasa kumbuka jana nilikuambia kwa cinema alikuingilia moja kwa moja hadi nyumbani kwa kina Bwana Ruku. Bwana Koni. Bwana Kuni akakuingilia kule ndani moja kwa moja hadi kwa nyanya yake. Makosa. Kumbe upande mwingine Profesa Kemundie alikuwa kwenye simu lake. Alikuwa kwenye simu lake. Profesa Kimundie akaona huku ni kubaya. Huyu jamaa anaingia na dhamos. Anachafua. Anachafua na mikate. Hana makorobosa. Hana kitu yoyote. Hana machopa. Hana mapesa. Makosa. Wololo yaye na watu wanamkubali. Jamaa kaita jeshi lake haraka haraka chini. Strategy. Tufanye nini? Jamaa anaingia kwa maboma. Sisi twende kwa mahoteli. Tunahitaji nini? Dhamos. Akona huyo kohama. Wanasema nini? Sisi tunachukua nini? Sisi tutaenda kwa hoteli. Tunashika modhegi. Tutatafuta, lazima tutafute modhegi. Ushike kama jamaa, sawa? Ule jamaa ni stari, master, mwalimu, teacher. Na huwezi ukashinda mwalimu wa taekwondo, wa karate. Akaambiwa nini? Tafuta modhegi. Alafu ushike kama master. Pili, walking style. Tembea kama master. Tatu, jumper. Vaa kama urara. Kama ya master. Tafuta urara kama ya master na pia sweatpant. Kidogo hapo walinoa. Walivaa t-shirt ya yellow ndani. Copycat exam. Kidogo akaambiwa lakini pia sauti utajaribu utengeneze. Na pia kidogo walikuwa na ile picha. Lazima tutafute mtoto anikalie. Akukalie. Tunakumbuka hapa alikaliwa. Alafu ndio tuwashinde. Lazima sasa kwa background, kumbuka kwa wale wengine, kwa master background hakuna muziki. Tafuta muziki ya kimbere. Ni ciana cia natharĩ. Ta ici ciĩna rũgongo. Thursday marehaga angĩ. Thursday. Mathiĩ. Makona interview. Alright, ndagĩtarĩ, alright. Acoke rĩu mũikarĩre. Cai tũtikambe kuoya thaa ici. Tũkũrumwo. Twaikaikara twanjie gũthũngũtha. Tũkarũgamaga. Metha igũrũ. Arabu Friday kaitũrũgamage Thursday. Sasa pale kwa sinema wakakaliwa na mtoto. Wameshika pale, wameshika picha ya master akiwa huko mbele. Kumbuka hatujafika ground, bado tuko kwa ofisi tunapanga. Tutafutieni mtoto na sikuwe msafi sana. Tunywele kidogo. Dhamos. Wacha ikuwe kubwa kuliko ile. That one is very wrong. Yes, yes. How yes. do you do that? Redimo, nafikiri hana maana master wao. Kama mkiwa seti mtuambie. Kumbuka vile Baby T anasetiki behind the scenes, alafu sasa tutokelezee. Mko seta? Na Muthedeko ako wapi? Muthedeko sasa ametulia. Ametulia. Tulia sasa. Muthedeko ametulia. Jamaa ukipenda zaidi profesa akaingia kwa chopa. Ashatafutiwa mtoto hajaoga. Mtoto ako standby. Ako standby. Dhamos, mmepata hoteli? Amuongelesha kwa mama Haya. Atu wanete tuko. Jamaa kidogo akapeperuka mpaka kwa kiosk. Dokai sinaga nyanya. getting better. It's getting hotter. It's getting hotter. Tukiwa pale kumbe na yeye Karis amekuwa mwalimu mzuri sana wa Mnyoro. I mean mwanafunzi. Anashika mambo very fast. Yeye ndiye akampatia jina Professor Kimundie. Yeye ndiye amembandika jina Professor Kimundie. Mwingine akamuita Muthendeko. Yes, Muthendeko. Sasa huyu Professor Kimundie ni mdogo wa serikali mkubwa. Kidogo pale anamwambia unajua nini? Anasema fire si fire, sio? Wacha tuko hiyo fire si fire niwaonyeshe. Sasa inafanya kazi. Kwa hivyo ni moto, inatuchoma. Fire si fire. Sai chomwe isichomwe. Mwadhani. Shule zinafungwa, watu wanaenda nyumbani, walimu wanakosa, sio walimu wamekalia moto. Wamekalia moto. Kwa hivyo si ni fire. Fire si fire. Kumbe mwanafunzi amegeuka kuwa pro. Wewe. Kuwa pro. Amewatwanga kuwatwanga. Oh my. Kidogo naye Professor Kimundie akatokea kwenye watu. Baada ya kukunywa Baada ya kukunywa chai na kuona haikuji. Akatokelezea. Akaamua kwenda kwa watu kupigia kura ukipenda sana wa Muthende. Sasa akiwa pale akachukua microphone na kuanza kusema, unajua ukirudia maneno mara mingi inakosaga mwelekeo. Akasema Muthende Muthende ni fire si fire. Muthende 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 Muthende. Acha nikwambie, kicheza na mtu wa gĩcagi tugaga tene tũgĩthiĩ thigũkũ tondũ nĩtũrathiĩ atĩ ndĩrenda gũkua njohi ndũrũ ĩ tondũ ndakua ĩno ĩtarĩ ndũrũ ndĩrĩaga andũ a gĩcagi rĩu wakorwo ũrauga mũndũ nĩ mũgĩcagi rĩ akũmũthigitha na amũcũne matũ. Master ko village. Umepata master ana swim. Master mwenyewe ako kichakani anafanya tizi daily. Ako idle. Nakumbuka tukianza sinema ulisema huyu jamaa atatusumbua sana akiwa idle. I told you. Yes. Yes. Atatusumbua sana. Mwingine wakicheza naye atawasumbua sana. Ndio. Ni Muthawito. Huyo brain yake ni IQ ya genius. Yes. When a genius is idle. Yes. He's an idiot. He comes up with ideas. Sasa wanashangaa jamaa atafanya nini next? Kwa sababu sasa anaamka 5 in the morning.